IMF nĩ ĩhĩtũkĩtie mũtaratara wa thirikari wa mĩeri 38 ũrĩa ĩtĩkĩrĩte kũũtirĩrĩra na ngombo ya ciringi birioni 255. Mũbango ũyũ nĩ wa kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19 ũndũ ũmwe na gũthinga mahoro ma mbeca marĩa marĩ mbanjeti-inĩ. Gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa mbeca ici gĩa ciringi birioni 35.5 gĩkarekererio kiumia twerekeire, nakĩo gĩa kerĩ gĩa ciringi birioni 44.2 kĩrekererio gatagatĩ-inĩ ka mwaka ũyũ. Ngombo ĩno ĩkinyanĩirio thutha wa thirikari kũhingia ĩmwe ya mĩtaratara mĩritũ ĩrĩa ĩgathĩkĩirwo nĩ IMF. Ĩmwe ya mĩtaratara ĩno nĩ kwaga kũgũithĩria Akenya magoti thengia ya moritũ marĩa maragerera ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũrang'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19. IMF no ĩratindĩka Kenya ĩnyihie namba ya aruti a wĩra a thirikari na ĩhinge marima marĩa ĩratera mbeca makĩria na kambuni ciayo iria kaingĩ ciandĩkithagia hathara. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ Kenya ĩrakomba kũrĩ IMF ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe. Mweri-inĩ wa gatano mwaka mũthiru, bũrũri wakombire ciringi birioni 80.6 na mũthingi wa mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa wathingithirie ihumo ciaguo cia mbeca. Ngavana wa bengi nene Patrick Njoroge augĩte atĩ Kenya ĩrabatara ngombo ĩno nĩguo thirikari yone kĩgĩna gĩa gũtirĩrĩra mĩbango yayo nĩguo ndĩkahotomio nĩ mũrimũ wa COVID-19. IMF yugĩte atĩ ona gũtuĩka ngombo cia bũrũri wa Kenya citikinyĩte handũ ha kũũrũnda, yongereire atĩ Kenya ĩrĩ ũgwati-inĩ. Ngavana wa bengi nene augĩte atĩ gũkinyĩria mũthia-inĩ wa Janũarĩ ya mwaka ũyũ, thirĩ wa bũrũri warũgamĩire harĩ tririoni 7.35. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.